munyumbi ndakunengera ngoro iyo irone maruo wina mulengoro eno Talena thayo mushayo nitayaga maithori njitaga mureiri wa ngoro eno miehererie maruo Shaddai meheragia ruo Ebeneza torora ruothe okera ngoro eno ruongoro agevye kigongo naine ena ruo rwa ngoro ukimutirira gethithi kimwehereria ruo Okera ngoro eno ujererie ruo Yesu ngihu
makwĩhokete. Kwani wewe
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umevikwa utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe, kwani wewe, wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umevikwa utukufu. Wewe ni Mungu. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, Mfalme. Tunakutukuza na tunakuinua, Mfalme. Hakika hakuna wazee kama wewe. Unastahili Baba yangu, mahali hapa unastahili Jehova. Niwagereire iguru ria maundu mothe, nitugugutia na tukuinamirire Ngai iguru ria ngai ciothe. We Ngai, Roho Mutheru nitwakwambararia, Roho Mutheru nitwagutia, Roho Mutheru nitwakuinamirira, Roho Mutheru nitwakuhe ugoci. Gutiri ungi tawe, wega waku reke utuigane, utugi waku reke utuigane. Muthamaki, uthamaki waku reke utuigane rucini rwa umuthi. We mwihokeku Ngai, we mwihokeku Muthamaki. Asante, twetie gikeno giaku, twetie thayu waku, twetie uthamaki waku ututhamakire. Roho Mutheru, muteithia witu nitwagwita nigetha ututeithie. Ngai mumbi wa thĩ na wa igũrũ, nitwakwambararia. Haleluya. Indino riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tigwo. Kĩo ndirikanagia iriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ina riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tigwo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waihũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waihũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ
watwekire wega muthamaki otorio twekete wega rushine rwa umuthi etwagutia na twakuinamirira aire tumetagwo ikeno makenagie Ngai aire tumetagwo ikeno kenagie Ngai anake metagwo jaba yodoa oti aire tumetagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene wega makĩria Jesu we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega manyonia mahoya nĩ wega Ngai makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega manyonia mahoya igotane cikare thĩ kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu urae hakuhĩ kura magetha maingĩ igota cikare hau cikwere ng'aragu nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria nĩ wega mwene hinya na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya ngĩmaigaga nĩ agima hatirĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ na ngĩmaigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Mwathani nĩ wega Jesu Jesu mwega nĩtwagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya angĩmoigaga nĩ agima ati agima nĩ mĩrimũ ya
iria wĩtĩkirie nĩ wega oya ithenya rĩaku Mwathani inũwadia-inĩ ndiku cia gũthathaiya oya ithenya rĩaku Jesu ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtheru wa Isiraeli nĩ twagũtĩĩa mũtheru wa Isiraeli nĩ twakũinamĩrĩra yotagarũragwo nĩ mũndũ kana mahinda haleluya tũragũtĩĩa na tũgakũinamĩrĩra tũrakũhe ũgoci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ haleluya ithenya rĩaku tũrĩre-inĩ wakwa yarĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena yarĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya Jesu tũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yanakena ithenya rĩaku Ngai tũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ithenya rĩaku Jehova oya roho ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yanakena oya Jesu oya Baba oya roho oya Baba mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku ciana-inĩ citũ rĩrĩa rĩothe ũkuoya Baba ngoro citũ no igũkena oya Baba oya Jesu rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yanakena oya ithenya rĩaku kanitha-inĩ waku rĩrĩa rĩothe wanoya Baba ngoro citũ cianakena oya Jesu oya oya rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku Jesu ngoro-inĩ citũ rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya
mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya Jesũ tũgwetereire Mwathani ngoro-inĩ citũ Baba ũkamĩtũrĩre-inĩ itũ wa ithenya rĩaku oya Baba wĩra-inĩ maitũ ya ithenya rĩaku Ngai rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yanakena oya Jesũ oya Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya mawĩra-inĩ maitũ oya kanitha-inĩ rĩrĩa rĩothe wanoya Jesũ ngoro citũ cianakena oya Baba oya Jesũ ngoro oya Baba oya Baba nakena oya Jesũ oya Roho oya Mwathi oya Baba oya oya Jesũ oya Baba ithenya rĩaku Ngai mwĩroreri ũyũ akanya gaka wĩre Ngai othe ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ waku ona ithuĩ tũrenda Ngai aingĩrĩre oya ithenya rĩake mĩtũrĩre-inĩ itũ o ithenya rĩake ciana-inĩ citũ o ithenya rĩake mawĩra-inĩ maitũ o ithenya rĩake nĩ tondũ nĩwe mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ we nĩwe hinya witũ ũtũũro witũ nowe ona kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nowe ũteithio witũ nowe nĩwe tũhoyaga nĩwe twĩrĩgagĩrĩra nĩkĩo tũramwĩra oya ithenya rĩake ithenya rĩa gũtũteithia ithenya rĩa gũtũhatũra ithenya rĩa gũtũkinyũkithia oya ithenya rĩaku mũthamaki nĩtwakũria Ngai ithe witũ oya ithenya rĩaku mwene hinya nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe mwene hinya wothe nĩtũragũtĩa na tũgakũinamĩrĩra ndakũnengera ndungata ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakũnengera ndungata ici cia mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na Sara rũcinĩ rwa ũmũthĩ we ũteithagia arĩa makwĩhokaga Ngai ithe witũ na arĩa makwĩragagĩrĩra Ngai nĩtũkũnengerete Baba witũ mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai nĩtũkũnengerete ngoro cia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũcithamakĩre kũrĩ mũthenya ũyũ wa Monday Mwathani oro mũthenya tũtarĩ twawuona rĩngĩ na nĩtũrawĩta wa kĩrathimo Ngai nĩ tondũ nĩtũmenyete ndũrĩkĩtie na ithuĩ o mahinda maya twarahũkire na tũgakũnyita Baba witũ ũgeni ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba mawĩra-inĩ maitũ nĩtũrakũnyita ũgeni nĩgetha ũthamake Ngai kũrĩ andũ aya Baba witũ na kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ mũthamaki nĩtũrakũnyita ũgeni tũrũgamĩte Baba witũ nĩtũrakũnyita ũgeni Roho Mũtheru tũteithie no tũtongorie nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai tũgũtĩte mũno tukakuambararia muno, tukikuria ukatushike mkono, tushike mkono Bwana, tushike mkono Jehova.
Hakika hatuwezi bila wewe. Wewe ndiwe ulianzilisha maisha yetu. Wewe ndiwe ulianzilisha maisha ya wokovu juu ya maisha yetu Bwana. Tunakutarajia na tunakutegemea wewe Mfalme, ili ukaweze kuanzisha Bwana siku hii ya leo pamoja nasi Bwana, na ukamalizie pamoja nasi. Asante Bwana, tunakutukuza Bwana. Turagotea iguru ria kanitha uyu wa Njathaini Muthamaki. Turagotea iguru ria ndungata ciaku iria wihokeire guku Mwathani. Ari we Reverend Rachel Wakuria Muthamaki na Bishop John Githire Muthamaki. Tukagotea na tugakunenehia Muthamaki mwega. Iguru ria ngoro cia Muthamaki tucineanite na kuri we. Iguru ria miturire yao Baba witu tumineanite na kuri we Ngai. Maririkane rucini rwa umuthi umareithie no mamenyerere Ngai. Twarana hamwe nao Ngai ithe witũ nĩ tondũ wĩ mũkĩhoti Baba. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota ta we Mũthamaki. Gũtirĩ ũngĩhota kũmareithia o tiga we Mũthamaki mwega. Nĩ tũkũgocete na tũgakũnenehia Baba. Tũgĩkwĩra ona o ithenya rĩaku igũrũ rĩao Ngai. Mĩtũrĩre-inĩ yao Mũthamaki, maũndũ-inĩ mao mothe Ngai ithe witũ, oya ithenya rĩaku Ngai. Harĩ ithima iria wenjete thĩinĩ wao, oya ithenya rĩaku Jehova. Nĩ wega nĩ twagũtũgeria na twakwambararia. Manyite guoko no matoranĩrie. Nĩ wega Ngai igũrũ rĩa eroreria ya Mũthamaki Theophilus TV Ngai. Baba witũ twamaneana moko-inĩ maku Jehova. Tũkĩambĩrĩria gũgũthathaiya Baba witũ tũrĩ hamwe nao Ngai. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa mawĩra marutaga Ngai. Atĩ mahinda marĩa twakũhoya Baba witũ, wega waku nĩ ũgĩaga thĩinĩ wa nyũmba ciao. Ngai waku ũromaririkana Baba. Thiĩ na mbere na kũmaharũrũkĩria wega waku mĩtũrĩre-inĩ yao, mĩciĩ-inĩ yao Ngai ithe witũ. Harũrũkagia wega waku Ngai, makahota gũgũthathaiya Jehova, makahota gũgũtĩĩa na gũkwambararia, makahota gũikara na gũgũthingata Mũthamaki maũndũ-inĩ mao mothe Baba witũ, makagĩa na mwĩhoko mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani mahinda mothe Jehova na ndagĩka-inĩ ciothe Ngai. Korana na merirĩria ma ngoro cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aya merirĩirie gũgũthathaiya na manaroho Baba witũ, twamatega moko-inĩ maku Jesu. Tũgĩgũkumia na tũgĩkũgoca Mwathani igũrũ rĩa TV ĩno ya Theophilus Muthamaki. Tũmĩtegete moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, reke ĩtuĩke TV Muthamaki ĩrĩa ĩrĩkinyagĩria wega waku, ĩrĩa ĩrĩkinyagĩria Mũthamaki ũtungata Mũthamaki waku Jehova, ĩrĩa ĩrĩhonagia ngoro cia andũ aingĩ Mũthamaki Baba witũ, ĩrĩa ũrĩkaga maũndũ manene kũmĩhĩtũkĩra Jehova. Nĩ twagũtĩa na twagũkumia Baba, ona twakũinamĩrĩra na twakũgoca Baba. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho Mũthamaki, ona igũrũ rĩa mũthenya wa ira Mũthamaki kũrĩ Sunday Mwathani. Nĩ ũrahurumũrĩire mahĩndĩ maitũ na ũramatwara thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngumo na ũgoci-nĩ kũrĩ we Baba. Twagũcokeria ngatho igũrũ rĩa mũthenya wa Friday. Mũthamaki mwega Baba witũ, we twatũcamanithirie gũkũ Baba thĩinĩ wa Njathainĩ Mũthamaki, kanitha wa Njathainĩ Theophilus Mwathani. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ magongona mothe marĩa watũrutĩire kũhĩtũkĩra ndungata ciaku. Amũkĩra ũgoci Baba witũ, Baba witũ ũrotũgĩra na ũnenehe na wambarare igũrũ rĩa wĩhokeku waku tũragwĩta wĩ Ngai, igũrũ rĩa ũnene waku tũragwĩta wĩ Ngai, igũrũ rĩa ũthingu waku tũragwĩta wĩ Ngai, igũrũ rĩa wĩhokeku waku Ngai nĩ ũrehokekire Mũthamaki, ũratũkinyia Baba witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba. Tũtioete ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida Mwathani, ona gũka gũcemania Ngai ithe witũ na kũgoca rĩtwa rĩaku Jehova. Tũtioete ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida Mwathani, nĩ tũĩ nĩ hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai. Baba witũ amũkĩra ũgoci wothe Baba, nĩ gũtũkinyia mũthenya wa Friday Mwathani. Twakũgoca na twakũnenehia Ngai, twakũinamĩrĩra Mũthamaki na twakũgoca Baba. Twauga wĩ Ngai witũ, twauga wĩ Ngai ũtahotagwo, nĩma nĩ tondũ nĩ tũkuonete marĩa tũkũhoete ũgatũkinyanĩria Ngai ithe witũ. Baba witũ tũngĩkiuga atĩa Mwathani, o tiga tugire nĩ thengio Ngai. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega Mwathani kĩumanĩte na kũrĩ we Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũthingu, wĩ kĩhoti Baba witũ. Ũthamaki waku ũroka Mũthamaki thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya. Ũthamaki waku ũroka Mũthamaki nĩmĩ-inĩ citũ na tũnua-inĩ twitũ. Ũthamaki waku ũroka Mwathani nyama-inĩ ici na mahĩndĩ-inĩ maya Mwathani. Ũthamaki waku ũroka Ngai ithe witũ
uthamaki iguru ria keyboard ino muthamaki, ona iguru ria kamera ici na macini ni ciothe Baba, uthamaki waku uroka Ngai, uthamake Baba witu, urothamaka woine-ini Ngai wa guguthathaiya Baba witu, uthamaki waku uroharuruka Ngai, ututhamakire Baba witu, nigetha Baba witu muthenya wa umuthi ndugatuike muthenya wa tuhu Mwathani kuma kuria tumira Ngai ithe witu, no utuike muthenya wa gugukenia, muthenya wa gutuma ukene Ngai witu. Nitwaguthathaiya, nitwakwambararia na twagutia, amukira ugoci wothe Ngai mwega, thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, tukahoya na tukauga amen, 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 amen. Mwiroreri, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ngagikugeithia muno, wi mwega. Ritwa ria Jehova rirogocwo o haria hothe uri, ritwa ria Jehova rikumio o haria hothe uri, na uge amen. Okorwo nduri mupinga Kristo haria hothe uri, mwiroreri wa Theophilus TV, Mwathani agocwo, ukiuge amen. Mumbi wa thĩ na wa igũrũ arogocwo, ukiuge amen. Utatu mutheru arogocwo, ukiuge amen. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, tugagitia ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai, ona tukagoca ritwa ria Ngai muno muno makiria, na ngwiraga tutikanoga kugoca ritwa ria Ngai ona kwambararia ritwa ria Ngai, ni tondu ni Ngai mwega, Ngai mutugi na Ngai kihoti, urio tuhotaneire na agatutua matigari rucini rwa umuthi. We mutue matigari, de mutue matigari, tungikiuga atia, no tiga tugire, no tugocire ritwa ria Ngai na twambararie ritwa ria Ngai. Ngakunyita ugeni muno muno makiria, mwiroreri witu wa Theophilus TV, na ngakenio niwe rucini rwa umuthi, ngikwira wi wa magegania, ngikwira wi wa magegania muno muno makiria, ni tondu ni wirutirite rucini rwa umuthi, ngoro na meciria, nigetha tunyitanire hamwe nawe thiini wa ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tugithathaiye Ngai turi hamwe, tukigoce Ngai turi hamwe. Ndukiri wa magegania niki? Wi wa magegania ni tondu ni witikirite kuhe Ngai kanya thiini wa ngoro yaku, ni witikirite kuhe Ngai nafasi rucini rwa umuthi, nigetha umuthathaiye no mugoce. Tukiuge atia? O tiga tugitheke, tukiuge ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni ndagika na mahinda maya atuhete kuri muthenya wa Monday, ni mweri cigana kama? Ni mweri 7, mweri 7, mweri wa keri tutari twawona ringi, mweri wa kirathimo hari we ona hari nie. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Wiigue wi haria hagiriire guku gwa Theophilus TV, murata wa Ngai, ngakuririkania ngakwira turi o haha o turi o thi wa rungu rwa Reverend Rachel Wakuria, kana ukipenda wa Githire, na Bishop John Githire, tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai iguru ria macio mothe, na tugakenera Ngai ni tondu ni tuhetwo kanya gaka ni Mwathani, nigetha tuke tuthathaiye hamwe nawe. Na ngwiraga mahinda maingi kanya gaka kangikehera, Ngai witu angikehera, endi angi moke mamutungatire haha, no tukagoca ritwa ria Ngai na no tugathathaiya Ngai o toria umuthathaiyagia wi hau mucii, o na ithuĩ no tukamuthathaiya nigetha tugoce Ngai iguru ria akehokera wina irio uyu. Uguo ri ihinda-ini riri nie nawe twihokeirwo ri, we wihokeirwo kunyitanira hamwe na ithuĩ ri, ugituhoera haria hothe uri ri, we wihokeirwo kwambararia moko maku ugithathaiya ri. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Tugithie kwambiriria na ngagoca ritwa ria Ngai ni tondu muthenya wa umuthi ni turi na kama thiini wa ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, na ni turi nawe mwiroreri, ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Na riu ngwira kama nigetha akunyitie ugeni, turi hamwe na Jimmy Kiongo, hamwe na Kirio,
Jimmy Kiongo ariwe muoi wa mbica muthenya wa umuthi na nowe producer witu muthenya wa umuthi tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai ni undu wonene wake no tugi wake na uthingu wake iguru ria miturire itu ndiraigua gukena na ngaigua kwambararia Ngai ni tondu ni Ngai mwega ni angenagia utuku wa umuthi niguo ngumwiraga Jehova wi Ngai ni tondu ndoka kuri we muthamaki ndire ndakora we na mood ndire ndakora unyararite ndire ndakora umene ndoka kuri we unyamukiraga ukanjira mwana wakwa ukandi haha tuthathaie hamwe na uka ndire ndaigua ati ni ajurire na ingigua ni ajurire ni ndimuthaithaga muno ngamwira roho mutheru muteithia wakwa nyonia haria njurite njira nyonia haria turanitwo nawe nigetha ndikahoe muthenya wa utuku wa umuthi uri utamahoya ma kawaida no hoe tunyitanire hamwe nawe ngakigoca ritwa ria Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai amukiri ogoci turi itura ria Njathaini thiini wa ndiaine ndiku cia guthathaia Ngai na tukagoca Ngai niwe mwiroreri witu owe wambaniririe hamwe na ithue mahinda maria gukiire Ngai akwike maundu mega no thiage na mbere na kunyitanira hamwe na ithue ni tondu guku mucii wa Theophilus TV gwiraga gutire maundu maingi ni kiugo kia Ngai ni nyimbo cia kurathima ngoro yaku cia gutuma kuhiririe kana cia guthondeka ngwataniro yaku na Ngai nigetha ndukanariganirwo niwe uture hamwe nake matuko matari muthia Ngai wa moyo akurathime nyite kama ogeni muthenya wa rucini rwa umuthi nigetha nake akunyitie ogeni mwiroreri witu na weigue haria hagiriire karibu kama thengiũ mũno gaka nĩ kanya kangĩ twetwo nĩ Ngai amen nikĩo tũracokeria Ngai ngatho na nikĩo twĩ haha show-inĩ ĩno ya ndiainĩ ndiku amen ya gũthathaia Jehova tondũ Pastor Betty gaka nĩ kanya kangĩ to ũguo nĩguo gũkoma na gũkĩra na kũheo kanya kangĩ ga kuona mũthenya ũngĩ kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai nĩguo kama tũbatiĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe ndanyita mwĩroreri witũ o harĩa ũrerorera TV-inĩ we ũrathi YouTube live kana we Facebook live twakwarika mũno twarane hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũgĩcokeria ngatho tukĩmwambararia na tũkĩinĩra Jehova tondũ Ngai arĩaga ũgooci na kũmũthathaia Ngai akenaga mũno rĩrĩa tũramũthathaia na nĩ nyendaga kũmĩrĩria mwĩroreri witũ hau ũrĩa ũkinyĩte mũico hau ũkinyĩte ndũkone ta Ngai atarona kana aka Ngai ariganĩirwo nĩwe Ngai nĩ aroka na kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo ithome wa gwake na Ngai agĩũka ndatĩraga nĩguo koguo twana hamwe na ithuĩ tũkĩmũthathaia mũthenya ũyũ ũmũthĩ na ndakwarika mũno na no tiga comment hau we Facebook na nĩ ũkũrathimwo mũno mwĩroreri witũ tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya thengio amen no utige comment hau na kamani akuririkanagia gakwira atiriri we mundu wa bata mwiroreri witu ndunaririkana kumera ni andu a bata no ni ndaririkana kumera andu aya ni a bata muno we wi wa bata ona hau uri ona hau urona ta wi na thina muno ririkanaga wi mundu wa bata niguo na wi mundu murathime amen na tucoke twire bishop witu ona akiari haria hothe ari ni mundu wa bata twire reverend witu ni mundu wa bata na ni wa magegania iguru ria miturire itu uguo Ngai amarathimage na tumaririkanie ni matuikite akirathimo thiini wa miturire itu ni matuikite agutukirukithia na gutukinyukithia gikiro kwa kiria kingi uguo haria hothe maririkane ona oni abata miturire-ini itu ni abata miturire-ini ya ashirika othe Theophilus online Facebook YouTube maririkane ni abata muno makiria Ngai wa moyo araumaturia matuko maingi tumonage na monwo ni njiarwa na njiarwa amen Ngai witu ni mwega ona we Jimmy tukuririkanie we mundu wa bata producer witu Ngai akurathime na gwike maundu mega na ario giothe tunyitanagira hamwe nao Kushiko Pastor Devi othe ona Ibra othe ginya Naftari tumatirikania ni andu a bata ashirika othe akanitha wa Theophilus Njathaini tumaririkanio nao ni andu a bata
Amen. Ashiriko the Theophilus Thika tumuririkanie muri andu abata. Ashiriko the Theophilus 44 tumuririkanie muri andu abata. Ona pastor witu ndimwitaga pastor wangu Pastor Monica, onake tumuririkanie ni mundu wa bata. Amen. Ona ashiriko the Theophilus Mutalia na Pastor Caro tumaririkanio the ni abata. Ashiriko thia Kagwe na pastor wao tumaririkanie ni abata. Ashiriko thia Mombasa kwa pastor Margaret Kanyariti tumaririkanie ni abata. Ashiriko thia ona inyua online na TV ni turamuririkania muri abata na muri akirathimo thiini wa TV ino ya Theophilus. Ngai amurathime na mwike maundu mega no nawe itana gwetari na ni wi wituri we wa bata. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Tukuina tukuga Ngai atunyite guoko rucini rwa umuthi. Nishike mkono Bwana haria hothi uri ira Ngai akunyite guoko mwaka uyu wa 2023. Mwira ndungihota guthii utari nake. Oguo niguo turamwira guku kwa Theophilus TV, atushike mkono katika kila hali na hata katika kila jambo. Mtazamaji wetu ukamwambie Mungu akaweze kukushika mkono asubuhi ya leo 2023. Kamwambie akaweze kukushika mkono. Hauwezi bila yeye. Kazi yako mwambie hauwezi bila yeye. Maisha yako mwambie hauwezi bila yeye. Hallelujah. Hallelujah. Niwe haririe mwiroreri twire Ngai witu hatuwezi bila yeye. Amen. Nishike mkono Bwana, shike mkono, nishike mkono Bwana, nishike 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 mkono. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Onyite gwako Jesu, onyite gwako Mwathani, onyite gwako Jesu, onyite gwako, onyite gwako Jesu, onyite gwako, onyite gwako Jesu, onyite gwako. Yehota itare nawe, Yehota Baba, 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 tutikihota mwana mitotare nawe, Yehota itare nawe, Yehota
23 utuongoze Bwana. Uniongoze Bwana, uniongoze. Unifariji Bwana, unifariji. Tufariji Bwana. Unifariji Bwana, unifariji. Unifariji Bwana, unifariji. Unifariji Bwana, unifariji. Uombe nasi Bwana, uombe nasi Bwana. Uombe nasi Bwana, Uombe nasi, uombe nasi Bwana, uombe nasi. omba nasi, Uombe nasi Bwana, uombe nasi, tembea nasi Bwana, tembea nasi. tembea nasi Bwana, tembea nasi, siwezi bila wewe. Siwezi Bwana, Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. haleluya. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Mfalme, tutingehota tutari nawe Ngai. 2023 tutingehota tutari nawe, tutingehota kwigwatira irathimo citu tutari nawe. Mwiroreri witu ira Ngai rucini rwa umuthi utari nake gutire o kindu ungihota kwigwatira, utari nake gutire undu ona uriku ungihota kwikira. Nikio rucini rwa umuthi turamwira hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila yeye, hatuwezi kwa maisha yetu, kwa wokovu wetu hatuwezi bila yeye, kutembea kwetu step by step hatuwezi bila yeye. Ambia Mungu hauwezi bila yeye. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Mwire tu, mwire ndungihota utari wira-ini waku, mwire ndungihota utari nake. Ona ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa ndia-inĩ ndingu cia gũthathaiya tũtingĩhota tũtarĩ nake. Nĩkĩo tũramwĩta wega wake ũtũigane, ũthamaki wake ũtũigane, ũthamaki wake ũrokũigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Haleluya. Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, ila wewe Yahweh siwezi, ila wewe Bwana siwezi. Mwambie hivyo, ila wewe Bwana mimi siwezi, ila wewe Bwana siwezi. Niongoze Bwana popote endapo hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate. Niongoze Bwana popote
taji hiyo nipate, ila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Niongoze Bwana popote niendapo, hadi siku ya mwisho. Taji hiyo nipate. Ambia Mungu hauwezi bila yeye, hatuwezi bila wewe Bwana. Tuongoze hadi siku ya mwisho, ili tukaweze kuvalishwa taji ya uzima wa milele na milele. Nitwagutia Ngai, nitwakwambararia Muthamaki. Ureri-inĩ wa ciana ici tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota Mũthamaki ona ũhonokio witũ tũtarĩ nawe Ngai. Ũini-inĩ witũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mũthamaki. Ũtungata-inĩ ũyũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mũthamaki. Tũtongorie ũtungata-inĩ nginya mũthenya wa mũico Ngai. Tũtongorie ũreri-inĩ ũyũ nginya mũthenya wa mũico mwene hinya. Tũtongorie mawĩra-inĩ maitũ Mũthamaki mwega. Tongoria ngoro citũ Mũthamaki, cikũrũmĩrĩre Ngai na igũtungatagĩre mahinda me mothe, nĩ tondũ wĩ Mũthamaki. Tũtangĩkĩhota na gatha ona kamwe tũtarĩ nawe Mũthamaki mwene hinya. Kĩo tũragwĩta wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi na mũigua tha. Tũrũĩrĩre Mũthamaki, tũhotanĩre Jesũ, tũrũgamie wega Mũthamaki. Ngai ithe witũ kũrĩa tũngĩhũngwo tũrũgamie Baba, ndũkanetĩkĩre tũhĩngwo Mũthamaki. Kũhĩngwo Mũthamaki nyama-inĩ ici ndũkanetĩkĩre tũhĩngwo Baba witũ, ngoro-inĩ citũ ndũkanetĩkĩre tũhĩngĩke Mwathani. Reke Jehova tũtũre tũgũcũthĩrĩirie na tũkwĩhokete Mwathani. Mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai ndũkanetĩkĩre tũhĩngĩke Ngai. Ngoro-inĩ citũ na ũhonokio-inĩ witũ ndũkanetĩkĩre tũhĩngĩke Mwathani. Tũkwĩhokete na tũgagũcũthĩrĩria Ngai ithe witũ. Handũ ha kũhĩngĩka reke tũkũgocage Mũthamaki. Handũ ha kũhĩngĩka reke tũkwambararagie mwene hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe Baba. Hallelujah, hallelujah my Father, hallelujah King of Kings. We worship you. Asante, asante. Mfalme wa amani ni wewe Bwana. Mfalme wa amani ni wewe Bwana. Mfalme wa furaha ni wewe. Mfalme wa upendo ni wewe Bwana. Asante, asante, asante Jehova Jireh, Jehova Shalom, Yahweh Ebeneza. Tunakuabudu tukisema viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuinua wewe Mesia. Vinainama, vinainuka mbele zako Mfalme uliyeketi katika kiti chako cha enzi. Tunainama, tunainuka,
mbele zako Baba yangu. Asante, asante, asante. Haleluya. We Ngai, we muthamaki, we Ngai utahotagwo. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ukenetie goroshitu, uthakaretie goroshitu, uthakaretie miturire itu Ngai. Asante. Otiri ungi tawe. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Mungu kama Yawe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Yawe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna. Thank you, Jesus. Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ngai ongetawe, otire ongetawe, otire. Ngai ongetawe, otire. Ngai ongetawe, einya tawaku otire, yana waku otire. Ngai ongetawe, otire. Ngai ongetawe, otire. Ngai ongetawe. Uguo niguo turauga rucini rwa umuthi. Otiri uri hinya ta waku, otiri uri thayo ta waku, otiri uri gikeno ta giaku, otiri wi wihokeku ta waku, otiri. Otiri uri hinya ta waku, hakuna kama wewe. Aliye na nguvu za kukomboa hakuna, aliye na nguvu za kuinua hakuna kama wewe, aliye na nguvu za kukomboa na kuokoa hakuna kama wewe. Mimi ninakuabudu, hakuna kama wewe Bwana, tunakuabudu.
Asante. Mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, nasema Baba, Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, nasema Baba, Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, nasema Yahweh, Yahweh, mimi ninakuabudu, nasema Yahweh, Yahweh, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, nasema Jireh, mimi ninakuabudu, nasema Jireh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, nasema Yahweh, Yahweh, mimi ninakuabudu, nasema Yahweh, Yahweh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, nasema Jireh, mimi ninakuabudu, nasema Jireh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nakuinulia, mimi ninakuabudu, nasema Yahweh, tunakuinua Yahweh, mimi ninakuabudu Yahweh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, nasema Yahweh, Yahweh, tunakuabudu, mimi ninakuabudu, tunanyenyekea Yahweh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu,
mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Yahweh, mimi ninakuabudu. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Yako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. nasema Jire, Jire tunakuabudu, mimi ninakuabudu. Jire tunakuabudu. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Hallelujah. Thank you Jesus. Ninainama, Tunakuinua. mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, Ukatia ribo mimi zoko torobo zeketeria, my God. mikono Katia ribo yangu ze. ninainua, Hallelujah, my God, my mimi Father. ninakuabudu. Hakuna kama wewe Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo. Thank you, Holy Spirit of God. We worship you. We worship you. We worship you. Tunakushangilia Bwana. Tunakushangilia Bwana. Haria hodhi uri. Shangilia Bwana na umwambie yeye ni mfalme kwa maisha yako. Etondo wenwika no we Ngai, wetekio wito niwe wika. Turio mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai, thiini wa tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai, na ni turamugoca rucini rwa umuthi na tukamutia na tukamwambararia tukihoya tu twambe kunda tumai ndagika ciganona nitugucoka tucokererie thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen, amen. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingi, niwe weheragia ruo
maitho wakwa mũrũmu na gũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno
Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria rĩo makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria rĩo makwĩhokete. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria rĩo makwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia onoguo kĩmenye Jesu we wĩ mwarĩrĩria. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragereria rĩo makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragereria rĩo makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragereria rĩo makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragereria rĩo makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragereria rĩo makwĩhokete.
ikũmi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Jesu araukie umbĩte thiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
muoyo ni woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Toinere nyimbo iria mainagira Ngai wanyu inderia mwarioe mutukenie inderia Israeli manyitĩtwo memiwate arĩa manyitĩtwo mutukenie Ngai mũtae Ngai witũ Ngai mũtae ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohe mutukenie Ngai mũtae Ngai witũ Ngai mũtae ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cigĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtae Ngai witũ Ngai mũtae ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai
kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Hallelujah. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ. Amen. Inyuĩ ahoi a mĩhianano, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ nyĩmbo ciake nĩ igongona rĩrĩ muoyo, na thaa ici tũtirĩ na igai rĩa ũkombo, igoi rĩa kũhoya ngai cia mĩhianano tũtirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ tũrĩ arathime kũrongoria Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, mũtũmbi na mũtũrori na mũtũmenyereri, ũcio nĩwe twĩ na igai thĩinĩ witũ rĩa kũmũgoca na kũmwambararia. Ngai witũ aroke mwĩka maũndũ mega. Inyuĩ mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mwĩ Facebook, YouTube, ona inyuĩ mwĩ TV-inĩ, tũmũnyitĩtie ũgeni na tũgathiĩ na mbere na kũmũririkania atĩ twĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩkuo tũranyitanĩra nawe hamwe ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũgĩthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe na tũkĩgoce Ngai witũ tũkĩrĩ hamwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mwĩroreri, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokia mbarara mwĩroreri. Ngai arokie mũrathimo na inyuĩ mũthiĩte mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Recho Chege nĩ tũrakuona mũno, Ngai agwĩke maũndũ mega. Kĩtwanji Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ona Jeni Kabura Ngai akũrathime. Mary Size Ngai akũrathime, athiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na kũmũkĩhe hinya wa kũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Athiĩ na mbere na kũmũhe wendo wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Njenga wa Wambui, onawe Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe wendo wa kũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, na mũrĩ andũ a bata o toguo kama amwĩraga, nĩ tondũ nĩ mũtirĩ a bata nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, mũrĩ a bata nĩ tondũ nĩ mwendete Ngai, nĩ tondũ nĩ mwendete kũnyitanĩra na kiugo kĩa Ngai, nĩ mwendete kũigua kiugo kĩa Ngai. Hau nĩho bata mũnene mũno ũrokĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩanyu inyuothe. Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ona arĩa tũranyitanĩra nao ĩmwe kwa ĩmwe TV-inĩ, Facebook, YouTube, we wĩ bũrũri wa ũgeni, Ngai akũreke maũndũ mega. No nĩ ingĩenda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ o ta ũrĩa mathiĩte, Ngai atũririkane ihinda-inĩ rĩrĩ na atwĩke maũndũ mega. Tũthome nawe hamwe na niĩ na hamwe na Kama, hamwe na Pro, hamwe na Jimmy Kiongo. Tũthome kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe, eroreri aitũ othe a Theophilus TV. Tũgĩthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 9 na nĩ twanamĩthoma. Onawe wanamĩthoma no kaigua atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ngatho ngũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe. Ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. Ũgane maũndũ marĩa ma magegania, na niĩ nguongerere hau ngwĩre ona marĩa atekĩte, marĩa gũgwĩkĩra ma magegania, na niĩ nyongerere hau njuge atĩrĩrĩ, ũgane maũndũ ma magegania marĩa ekĩte na marĩa aharĩrĩirie gwĩka, ona marĩa egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũgana tũkũgana mawĩko ma Jehova marĩa aharĩrĩirie gũtwĩkĩra thĩinĩ wa 2023, nĩ tondũ nĩ mwaka wa kĩrathimo. No nĩ harĩ ihoya rĩmwe ingĩenda niĩ nawe tũhoe. Tũkũhoya atĩa? Twerwo atĩ Daudi atwĩra nĩ ngatho ngũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ti ngoro nuthu, nĩ ngoro yake yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. Ĩni ũkĩhete muoyo, ngakũrahana ngakũgoca, na ũkandua matigari mũthamaki, ngakũgana na ngakũgoca mũno nĩ ũndũ wa macio wĩkĩte. Nĩ gũkena ngũkena nĩ ũndũ waku
ngene nĩ ũndũ wa Jehova. Ĩni nĩ gũkena nĩ ũndũ wa Jehova, no ti ũndũ wa mũndũ. Gekena nĩ ũndũ wa Jehova ũcio ũkũhonoketie, ũcio ũkwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ njanjamũke o gũcanjamũka, njanjamũke o gũcanjamũka, canjamũka nĩ ũndũ wa Mwathani harĩa hothe ũrĩ, o gũcanjamũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ o harĩa hothe ũrĩ, wĩ Facebook, wĩ YouTube, wĩ kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri wa ũgeni, ona wĩ TV-inĩ, canjamũka nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha. Reke tũcokere hau. Gũkena nĩ ũndũ waku, njanjamũke o gũcanjamũka, ngũgoca rĩtwa rĩaku na rwĩmbo, we wi igũrũ mũno. Ngũgoca rĩtwa rĩaku na rwĩmbo, tũgũthathaiya rĩtwa rĩake na rwĩmbo, o toguo twarĩkia gũthathaiya rĩtwa rĩake tũkiugaga tũtirĩ na igai rĩa ũkombo rĩngĩ. Hallelujah. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndĩroka harĩ guo. Nĩ amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha, igagĩtindirũka igathirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha, igagĩtindirũka igagĩthirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Amen. Thũ ciakwa nĩ njoku na thutha, igatindirũka igagĩthirĩrĩkĩra ũthiũ-inĩ wa Jehova. No nĩ harĩ kĩũria kĩmwe niĩ nawe ingĩenda twĩyũrie mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkenagĩrĩra mũno kuga thũ ciakwa nĩ ndindirũku cigathire, amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha, igagĩtindirũka igagĩthirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Amen. Nĩguo Ngai ekĩte. No nyende niĩ nawe twĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ-rĩ tũrĩ na thũ na mũndũ, no tũkene thũ citũ igĩtindirũka cigĩgĩthirĩrĩkĩra ũthiũ-inĩ wa Jehova. We-rĩ wĩ thũ yaũ? Ngoro yaku nĩ theru? Nĩ ũrĩ na thũ na mũndũ? Nĩ ũnyereire mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kũrĩ mũndũ ũrauga niĩ ndingĩenda kuona ũyũ, ona ndingĩenda kũigua ũrĩa ahunjagia, ona ndingĩenda kũigua ũrĩa ainaga, ona ndingĩenda kũigua kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ gake? Nĩ kuonania angĩkorwo niĩ ndĩ thũ nawe mwĩroreri wakwa, niĩ ngũtindirũka tondũ niĩ thũ yaku. Niĩ ngũtindirũka njoke amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha. Wĩrĩndĩ gũcoka na thutha igũrũ rĩa thũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku? Nĩ kwĩyũria tũkwĩyũria, ndĩrĩndĩ niĩ gũcoka na thutha ndindirũke igũrũ rĩaku we, atĩ nĩ ngũtumĩte thũ? Ngai wakwa ũrondeithia, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ ngoro yakwa ti kwĩgana, no niĩ nĩ njũĩ ngoro yakwa, na niĩ ndigaga maũndũ ona ndagĩka ona ithano ona 10 ndĩcigaga, no ndakare ndagĩka-inĩ ĩno no ithaa rĩu rĩngĩ ngakorwo ndĩ sawa nawe, ona tũngĩkorwo tũhĩtanĩtie. Ngakenera na ngetũrĩra ũrĩa Ngai witũ endete, na niĩ ngakĩhoya atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndigakorwo ndĩ thũ ya mũndũ. David kama ndigakorwo ndĩ thũ, wĩhũge ndũgakorwo wĩ thũ ya mũndũ, tondũ maandĩko ma Ngai nĩ marauga atĩ ona ũgĩcokagia ngatho, nĩ amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha, igagĩtindirũka igathirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ wa Ngai. Amen. Nĩ ihoya. Amen. Nĩ Ngai ũgũtũteithia, tondũ wahota gũkorwo ũgĩkenerera, no ũkorwo nawe mũtũrĩre-inĩ waku kana maica-inĩ maku nĩ ũrĩ ũthũ na mũndũ, ũguo nĩwe ũgũtindirũka na ũthirĩrĩkĩre.
Oguo nani ngĩkorwo ndĩ na ũthũ nawe kama kana ũrĩa ũngĩ niĩ nĩ niĩ ngũtindirũka na njoke na thutha Nĩma. ndũrehoyagĩrwo nĩ our bishop kana our mom kĩrathimo kana mwĩroreri kũrĩa ũthiaga kanitha na tondũ thĩinĩ waku kwĩna ũthũ-rĩ ũgũtũra ũcokaga na thutha ũgũtũra ũtindirũkaga nĩ tondũ wa ũthũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ũguo nĩ ihinda onani rĩakwa rĩa kwĩrora, nĩ ihinda onawe rĩaku rĩa kwĩrora, nĩgetha mũrata waku-rĩ kana ũrĩa mwĩtainwo nake-rĩ ndagakorwo we nĩwe thũ yake, ũcokio na thutha ũtindirũke, ũthirĩrĩkĩre ũthiũ-inĩ wa Jehova. Kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, nĩ gwĩthuthuria tũgwĩthuthuria, twĩtaũkwo na twĩmenye kana tũrĩ thũ ya neighbor, kana we wĩ thũ ya neighbor waku, kana wĩ thũ ya mũrata waku, kana wĩ thũ ya ũrĩa mũciaranĩirwo na, kana wĩ thũ ya ũrĩa mũrutithanagia nake wĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na gwĩthuthuria na twĩre Ngai witũ atũrutũrũrĩre ũthũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ, atũrutũrũrĩre ũru ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ, nĩgetha tũtigacoke na thutha, tũtigacokerio thutha arata aitũ. Ngai witũ acũthĩrĩrio na matirĩ ũthũ na ithuĩ na ithuĩ thũ ciao, tũcokio na thutha, tũtindirũke, tũthirĩrĩkĩre ũthiũ-inĩ wa Jehova. O tũkiugaga tũrĩ ahonoku, o tũkiugaga nĩ tũĩ Ngai. Nĩ kĩũria tũkwĩyũria, nĩ kĩũria onawe ũkwĩyũria mwĩroreri, nĩ ihoya ũkũhoya ngĩhoya. Niĩ nĩ niĩ ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai andeithie ndigakorwo ndĩ thũ ya mũndũ. Nĩgetha mũndũ ũcio agĩũka gũteithio nĩ Ngai, agĩũka gũcokerio thũ ciake na thutha, ndigakorwo ndĩ ũmwe wa gũcokio na thutha, ndigakorwo ndĩ ũmwe wa gũthirĩrĩkĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ arotũteithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ arogĩtwĩkĩra maũndũ mega na atũhe ũtaũku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Kiugo gĩkangenia gĩkĩ, nĩ tondũ ona mahinda marĩa ngũkĩhoyaga nĩ ndĩyũririe ndera Mwathani, thuthuria ngoro yakwa ndigakorwo ũthũ, ndigakorwo ndĩ na ũthũ na mũndũ, ndigakorwo ndĩ thũ ya mũndũ. Ngai arondeithia, arondirikana. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩgetha ndigacokio na thutha na ndigatindirũke, thirĩrĩkĩre maitho-inĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngũgũtiga na kiugo kĩu ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyũria atĩrĩrĩ, atĩ wĩhokete kĩ? Ndagĩka citũ nĩ ciathira mwĩroreri. Niĩ ngũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ ũkũruta na ũrute wĩ mũkenu, nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũrutagĩra, nĩguo ngwĩraga maita maingĩ. Na thĩinĩ wa namba ya our bishop nĩ 0720 ĩrĩa ũngĩruta nayo na igongona rĩaku rĩkinye harĩa rĩagĩrĩire na rĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Sadaka yaku ĩkinye harĩa yagĩrĩire na ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ 0720 44 34 64, 0720 44 34 64, kana 0722 47 05 44, kana 0722 47 05 44. Ya our mom niwe Reverend Rachel wa Kuria ni 0721 23 93 82, 0721 23 79 82. Our pay bill number ni 41981. Pay bill number 41981. Ngai wa muoyo akurathime ugithie kurutira wira wa Ngai, na watuma Ngai akurathime agwike maundu mega na akuongerere kindu na kingi, ni tondu ni wira wa Ngai uratuma uthie na mbere. Ngakwira getwo Pastor Betty na ngugutiga moko-ini mega
ma Theophilus TV murata wa Ngai. Ngai akurathime ugithie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ. Getwo Pastor Betty na ngakwendera muthenya mwega wa kirathimo uria umite giti-ini kia unene na handu-ini ha our camera ngakigoca Ngai ni Pro mari hamwe na Jimmy niwe twambanĩrĩirie hamwe nake na nowe producer witũ. Ngai wa moyo aroke murathima handu-ini ha muhuri wa kinanda ni Kama. Ngai akimurathime handu-ini hakuwe tukwire atia tukwendete na we mundu wa bata. Kwa heri ya kuonana siku ya kesho na ubarikiwe sana na siku yako ikaweze kuwa njema. Amen. Dino riwana mweri Jesu araukie ubete thiku takuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.